andũ aya makoragwo merutĩire ri nĩ atĩ andũ aya makoragwo merutagĩra na ngoro yake yothe. They don't have what we call divided attention. Yes, mundu nĩ kwĩima gakorwo maũndũ mothe areka ũndũ na ngoro yake yothe na meciria make mothe me hau. Nĩ andũ igana marutaga wĩra mwarimũ mũcio na urutaga wa mũira one ũngĩ toguo tũkugĩte ngoro yake yothe ndĩrĩ hau. Ona ngĩona ũcio ũngĩ bado ndakahota kũruta na ngoro ĩyo. Very good. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, dalili ya mbere ya mũndũ ũcio nĩ atĩ ndarĩ divided attention yake yothe ĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nona nginya in relationship. Yes. Mĩciĩ ĩno tũkoragwo mũthuri ũrĩa committed na kĩhiko gĩake ndarĩ na divided attention yothe ĩ handũ hamwe hau he mũtumia wake, hau he mũthuri ũcio wake, ihiko icio nĩ succeedaga. No iria ikoragwo na divided attention taka PDJ cia koretwo akĩrorera gĩa Citizen anga gĩkoragwo na irio timetagwo Asha na audio ta kũbuata wega. Yes. Kĩndũ hota kũbuata wega na ndicũnge nĩ mũbira. Rĩu maũndũ maingĩ nĩ ndĩroragĩra ona mohoro nĩ ndĩroragĩra ngakora ndĩramona hingĩte maitho. Yes. Ndĩmeroreire mũno. No Joyce Kapindi ndĩroragĩra hau endete mũno. Ndĩrakora he mũthuri wĩ hau ena mĩciĩ ĩrĩ. Ena mutumia ngagĩte mwana nake na nĩ aramũrehire gwake. Ena mutumia ũrĩa mwene mũciĩ. Rĩu arora kona mũndũ ena a lot of divided attention. Yeah. Na kĩmwana gĩakwa kĩrĩgĩte kũnjĩra what morals do these people teach? Tondũ ũrarora kĩũndũ kĩu ũkona gĩthigithanio kĩu gĩothe ũkona you would not wish to be entangled in that kind of a relationship. No nayo rĩu thigithigi ĩyo rĩ nĩguo reality rĩu ũrĩa kũrĩ. Rĩu ĩyo nĩyo mũndũ arenda kuona atĩ rĩrĩkĩrĩra ha. Rĩu nakĩigua mwarimũ mũcio mũndũ wĩrutĩire ũndũ ũcio na ngoro yake yothe na meciria make mothe me hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ arĩa othe makoragwo me committed ũndũ-inĩ ũrĩa areka rĩ nĩ mekaga ũndũ ũcio mena ũmĩrĩru na ũcamba mũingĩ mũno. Tarĩu ndiũĩ nĩ wonaga ũrĩa thigari ihũraga demonstrators. Ũkona tarĩu nĩguo ndĩronaga kũrĩa weta gold mine kũrĩa Ikoromani. Ũkona thigari macuka kĩrori marĩa ingĩ mateng'erete othe mena mĩuthi mena hasira njũru mũno. Nĩ commitment to their cause. Matigĩrĩre ũrĩa merirwo mathiĩ matigĩrĩre mũgomo ũcio ndũnathiĩ na mbere no arũgama. Yes. Nayo raia ĩ very committed ĩraikia mahiga ndakwĩra ĩrahũra. Ĩrauga na ithuĩ gũkũ nĩ gwitũ na mũtira tũthiora. Na thahabu citũ itigũthiĩ twĩroreire. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio rĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũkoragwo erutĩire ũndũ-inĩ o wothe rĩ mũndũ ũyũ nĩ ahotaga gũtuĩka punctual ũndũ-inĩ ũcio. Yes. Wera twana twaku mwarimũ mũcio nĩ ngũgũkĩra na kĩna ũgeragia juu chini nĩgetha ũhingie kĩrĩko kĩu tondũ wĩ committed as a father. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩragĩra ciana kĩndũ akahũra mwaka mũririkanagia. Ona ũngĩkorwo wĩ committed gũtuĩka atĩ wendagia mũkawa rĩ. Yes. Na mũhingũnaga thinacara rĩ thinacara ũrĩkorwo hau. No kũrĩ ũngĩ ũrĩa ũkathi thinacara na 20 na customer wa mbere okire thinacara na ndagĩka 10 akora ti kũhingũre. Rĩu ti mũndũ punctual yani ndakinyanagĩria mahinda ti committed na wĩra ona mwarimũ ũtarĩ punctual. Ũndũ ũmwe wa kuonania mũndũ nĩ committed harĩ ũndũ nĩ gũ keep time. Yes, nĩyo wagweta punctuality. Nĩyo ĩtagwo punctuality. Ona ndereba wendete wĩra wake rĩ ongorwo ngari ĩkũraga thaa 10 cia kĩroko harĩa 44 rĩ thaa 10:30 thaa 9:30 hau. No rĩu angĩũka thaa 10:30 rĩ na ngari ĩkũraga thaa 10 rĩ nona mũndũ ũcio nderutĩire. Reke ngwete haho na korwo no ũkorwo hiyo na niĩ ngĩrĩ o ũmwe wao tondũ nĩ ahunjia. Mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ nĩ aturagwo mũno nĩ mũhunjia wao tondũ mokaga kanitha thaa 4 magatinda makĩinithio kũu nĩ tũirĩtu magĩkithagio nginya maũndũ ma icukuti mĩkono juu mĩkono upande miguu mbere miguu nyuma. O thaa thita ĩtigĩtie ta ndagĩka 5 to mũhunjia rũgamaga thaa 5 rĩ makaigua prado yake yaingĩra. Thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 5 oumaga ngari-inĩ okĩte atonyete mathabahu kũhunjia. Rĩu marigagwo akoragwo eku. By the way ũcio ti mũhunjia ndanastande nginya mudi ya andũ amenye ũrĩa kũrĩ. Yes. No ũkorwo nĩ ũkĩmonaga na CCTV anyway.
Riu ni undu ucio ri ona hunjia ri githio na tutigagire gukorwo twi committed mundu na niguo njira imwe ya gutuika committed ni go keep time wauga ni gukorwo ni punctuality ni punctuality na riu ningi ri hau ha time ri ona mundu committed ri mundu ucio ni ahotaga kuwak na deadlines Ngithi gutira andu meragwo by this time ukorwo chabite minute ici korwo ciendeku mucemanio ranjia thaa cigana ugikoraga hindi yo mucemanio ranjia niguo murareherwo maratathi mu proofread nigetha magaprintwo mariamo na mwiriga mucemanio mweri ungi muthiru ni mundu utari committed ndangimiti deadline kuri meragwo turenda wendie keki cigana ona muthenya ugigathira mundu committed erutanagiria na ni ukoraga nginya ringi ni arikia wira ucio mbere mundu nani onongorwo hetwo deadline ni ukumihingia na no utiona gukinyia ona kurikia mbere ni ndu uria wirutire undu-ini kana ona ukorwo uri mbere ya mathaa yani na njira nguhi mundu wirutire ni aigaga mathaa ni wega muno riu tugicokera Shesheni hakuhe nawe.